Mũthia rĩu Karangũ Mũraya, Esi Wawi na Teresa mamake Mũraya nĩmaracemanirie igongona-inĩ rĩa Wakairũ kana Kairũ wa Ndia Blue Springs Hotel thutha wa Esi kũrekerera statement ya kuga Teresa nĩorĩte gwake mũciĩ. Na nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka what happened at Blue Springs thutha wa aya atatũ gũcemania. Tũkĩrora ndeto ingĩ nĩ atĩ Kinyua Wairatũ nĩekorete haceke mũno thutha wa mũhiki ũmwe kwĩyumĩria na gũkorwo akĩmwanĩka na kũmũthũkĩria rĩtwa. Rĩu Kinyua nĩeyumĩrĩtie na kwandĩka page-inĩ yake ya Facebook ngĩ quote, "Men may be weak but God is always faithful." Na nĩ ndeto a Kenya mamĩingĩrĩra na njĩra nene mũno, aingĩ makiuga the 24 wise men nĩ ihinda rĩao rĩa kwanĩkwo, kuona Kinyua Wairatũ arĩ ũmwe wa kamĩtĩ ĩrĩa yageragia gũcokanĩrĩria kĩhiko gĩa Karangũ Mũraya marĩ na Teresa mamake Mũraya. Na mwena-inĩ wake Karangũ Mũraya nĩonekete akĩnyita Kinyua Wairatũ mbaru harĩ ndeto ĩno yumbũkĩte ngĩ quote ũrĩa andĩka page-inĩ yake ya Facebook, "A friend in need is a friend indeed. Honorable Kinyua Wairatũ tuko pamoja mheshimiwa." Na ndũmĩrĩri ĩno ya Karangũ yatũma ekore haceke mũno, mafans makĩmũingĩrĩra kuma kona ciothe, aingĩ makĩmwĩra mũcera na mũkũndũ akũndũkaga o take. Ngĩ quote some of the comments, "Birds of the same feathers, kabanai few. No wonder he was among the 24 elders. We fear men. Simple. If said chicken and wife were all there, play in as a family. A gentleman needs to come out and declare that he has two people. Then story will die naturally. Brother, don't fear. Call press conference." The 24 wise men wanaendelea kupungua. Ndio maana alisimama na wewe akijua siku yake hivi karibuni. Angehitaji jeshi kwa ground bro code. Mwena-inĩ wake Carol Kim onake ndatigĩtwo na thutha ndeto-inĩ ĩno ngĩ quote ũrĩa andĩka page-inĩ yake ya Facebook, "Sometimes try and pamper yourself cause you need it. Buy pampers, wear it, just relax and peace on yourself. You have been through a lot." Na ndũmĩrĩri ĩno nĩĩtigĩte Akenya na ciũria nyingĩ, aingĩ makĩrigwo hihi nũũ Carol aratema na ndeto ĩno, but it's food for thought. And coming back to Teresa, Karangũ na Esi, aya atatũ maratigire Akenya mategwĩtĩkia thutha wa gũ perform hamwe marĩ na gĩkeno kĩingĩ igongona-inĩ rĩa Wakairũ, and this is how it went down. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ subscribe nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya ũrĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ, marĩ mahiũ matarĩ marahora, mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.